Ezekiel Odera. Mbao inya cia Ezekiel Odera nicio icũngĩrĩirie gutugwo gwake ta muthaki mwega wa mweri wa gatatu. Muthaki uyu aumagaririo na kimanjika gĩa ciringi 100,000 na TV ya muigana wa inji 49 igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio ni kocha uria uroya imwana ici cia Leopards Robert Matano. Then we move to 49. Odera uria wina kĩeha nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mamu wao atugĩtwo arĩ muthaki mwega wa mweri wa gatatu, akiuga arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa muthaki uria ũkũingĩria mbao nyingĩ kĩmera gĩkĩ. Feels good. Nashukuru sana wachezaji wenzangu. Imekuwa month ngumu kwangu. Nashukuru ma coaches cause walinipatia morale ya kucheza hiyo month cause ilikuwa hard sana. Waka believe in me. I think I delivered. Hĩndĩ ĩyo kirabu gĩa Tusker arĩa nĩ njorua cia ligi ya bũrũri maita 11 nĩ mekiranĩire kandarathi na kocha wa hau kabere wa kirabu kĩa AFC Leopards Robert Matano thutha wa kuamũrithio gwa kocha Sam Ssimbwa kumana na kwandĩkithia maumirira moru ngucanio-inĩ ya mũthia magĩthaka na Zukiricho rĩrĩa maguthirwo na mbao 3-1. Akioya Robert Matano uria uracokereria kirabu-inĩ gĩkĩ rita rĩa kerĩ nĩahete mũkana irabu iria ingĩ akiuga nĩ kũrehe urugari munene. So our philosophy in the senior team must go back to youth team so that we go together. When they come in senior team, they know what to do and how to cope with that pressure of the senior team. So we're trying to build something for future.